Nĩ mũciĩ kwa Rebecca Njoki kũrĩa aikarĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mburusĩtĩ macokanĩrĩire makĩgeria gũthimũra thimo ĩrĩa ĩroneka kũmarigic'a kumana na ikuũ na ciĩko cia kĩriga iria ikoretwo ikĩhanĩka itũũra-inĩ rĩrĩ. Mũciĩ-inĩ ũyũ kũihũire kĩeha kĩingĩ nĩ ũndũ wa ciana igĩrĩ, ga kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 3 na ga kahĩĩ ka ũkũrũ wa mwaka 1.5 gũkũ na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Rebecca Njoki arĩwe cũwe wa twana tũtũ. Nĩtuokĩrire tũkĩnyua cai na ciana icio tũgĩcoka niĩ ngĩthiĩ ngira mũirĩtu ohe bunda ohe ng'ombe nĩgetha magagũre aumie mbũri. Rĩu arĩ riuma rĩa kuoha bunda rĩ nĩguo akorire ciana ciĩna mathĩna. Joyce Wairimu, ũmwe wa arĩa marageragia gũthaitĩra mĩoyo ya ciana ici, nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa ciana ici irahanaga. Rĩu tũkĩambia gũtangĩra rĩu gaka kanene tũgĩgatangĩra rĩ gaka gakambia kũrĩra mũno rĩ nĩguo twakoire na kũgũkoya tũkĩona gakĩambia kũrigira. Augĩte hĩndĩ ĩrĩa monire maũndũ nĩ mehĩrĩrio na makĩria nĩrĩo matacũkire ikinya rĩa kũmahanyũkia thibitarĩ-inĩ, no makinya makĩheo riboti na ndagĩtarĩ atĩ ciana ici nĩ irĩkĩtie kũhurũka. Magoka magatũthima makehera, ndagĩtarĩ ũrĩa woka atũthima rĩ akehera. Rĩu kĩgĩthĩ ndagĩka ya mũico atwĩrire atĩrĩrĩ twana tũtũ rĩu akĩambia gũtũonja kuma mũciĩ rĩ twana tũtũ tũrĩire kĩrũcinĩ gũgũthiĩte atĩa tũgũtigĩtwo nao. Kĩriga kĩrĩa kĩmathiũrũrũkĩirie nĩ hihi nĩkĩ kĩrathire na mbere nginyagia ciana itarĩ na mũrimũ irakua, kuona nĩ ruo rũnene mũciari orĩtwo nĩ ciana igĩrĩ itarĩ na ũcuke. Twana tũtũ twitũ rĩ none nĩ tũitaga roho na mamira ũguo imenjetĩrĩ ithuĩ rĩ twaciririe atĩrĩrĩ hihi nonga hĩndĩ ĩyo mami wao atauma kuo rĩ nonga hĩtũkĩire mũndũ mũru atũhe ndawa. Kũringana na bamĩrĩ ĩno yugĩte postmortem ĩrĩa ĩtabanĩirio mocarĩ-inĩ ya JM Olkalau yonanĩtie atĩ ciana ici itirarĩ na thĩna ona ũrĩkũ, mathabu ma kĩrĩa kĩramoragire makĩritũha biũ. Ũmũthĩ nĩguo tũgwetereire kĩrĩa postmortem rĩu tũgũikarĩte tũtwetereire na njĩra nene tondũ meciria-inĩ maitũ maratwĩra hihi nĩ ndawa. Rĩu kwanja hĩndĩ ĩrĩa rĩu twakĩigua atĩ tũtinoneka kĩndũ rĩ githĩ ndona haha hena ũndũ wĩna kĩriga. Mĩeri ĩigana ũna mĩthiru bamĩrĩ oro ĩngĩ nĩ ĩrĩga gũtũngwo nĩ ndeto ta ĩno, na kũrĩa kairĩtu kanini kagũire na gagĩkua, na oro itũũra-inĩ rĩrĩ no kwĩrĩga kuoneka kairĩtu kangĩ karĩa kaumaga mĩigua mwĩrĩ-inĩ, aikari makĩrigwo nĩkĩ kiumbĩkĩtwo gũkũ kwao. Kila mũndũ nĩ aracakaya na tũkĩte kũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno na kũmera matigecokie twĩtĩkĩra atĩ Ngai ekĩte kwenda wake o ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Kĩũndũ gĩkĩ ũguo tũtigera gĩcokere rĩngĩ na no wega tũkĩre nginya aciari andũ magerie tu kũrora ciana ciao na njĩra njega nĩ tondũ wa maũndũ ta maya. Nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ athĩnjĩri Ngai makĩmoria metĩkĩre gũtabania mahoya ma hamwe nĩguo gũkũmithia roho mũũru ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamaka gũkũ. Nĩ ingĩenda Ngai aringe ciama ciake ũndũ ũyũ ũhithũrio ona macio mangĩ mahĩtũkĩte wonekane. Hatirĩ kĩndũ marĩire nyina yuka kũmahe irio makĩrega kũrĩa. Haya irio icio nocio twarĩte, ngima ĩyo nĩyo twarĩte kĩroko, ũguo ti ngima yarĩ na thĩna. Mũingĩ wa gũkũ ũroiga mahoya nomo mangĩmateithia rĩrĩ ũthuthuria makĩria wĩgiĩ gĩkuũ gĩa ciana ici ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kaimbaga Nyandarũa, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.